Hi, how are you? Ngũhoka wĩ sawa na wĩgũtindia wega harĩa hothe ũrarutĩra wĩra. Ngwendaga gũkwĩrĩra kanyamũ ndakuonera na haha handũ hetagwo Mũrera. Na by the way kuma ndendia area ĩrĩa twakĩire mũndũ gwĩtwo Hiram. Nĩ njũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ndĩmetherete buroti twa gũkũ Mũrera. Ĩndĩ karonekana kamwe kamwe. Rĩu ndiũĩ tũgwĩka atĩa, no Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ no ngũthiĩ ngĩgũcaragĩria kamwe kamwe. Rĩu he buroti nyonete handũ ndũgamĩte o haha Mũrera, handũ hathaka mũno makĩria na handũ harakwo. Nona ũyũ nĩ araka, and of course ũyũ wĩ thutha wakwa nake nĩona nĩ araka, na to ũguo tu nĩ ũkuona hena njirani wĩ haha ũguo, ingĩcoka ngũzumĩre gũkũ nĩ ũkuona ma neighbors nĩ makĩte, ũngĩrora ũcio nĩ akĩte, ũcio nĩ akĩte, aya nĩ makĩte, na no ũkuona mĩako mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere. In fact ona ũngĩrora ona kũrĩa mbere nĩ ũkuona kũrĩ ona mwako wĩ harĩa kĩanda ũrathiĩ na mbere, koguo nĩ kũndũ kũrakũra nĩ hinya mũno makĩria, na no wega nguonie bacon tondũ bacon nĩ ya bata. Nĩ ũkuona bacon na nĩ hotete kũroketi bacon ciothe inya. Ĩyo nĩ ĩmwe, ĩrĩa ĩngĩ hau ũguo, ĩrĩa ĩngĩ harĩa mbere na mũico ũrĩa. Nĩ kĩaya gĩa 40x60 na kĩna title deed. Kina title deed na ndirakwenderia 1.5 million, na to ũguo ndiragwĩkĩra nginya title transfer, koguo kina it is title transfer inclusive na tũrendia just 1.5. nĩ njũĩ nĩ ũmicĩte kũigithia gũkũ Mũrera, ndũrĩ wona handũ, na nĩ kĩndũ njĩkĩte verification na nĩ njĩkĩte search. Ũngĩenda tũhũthĩre search yakwa kana wĩkĩre search yaku, that is very much okay. Na tondũ nĩ njũrĩtio nĩ andũ aingĩ, the luckiest ngũhoka nĩ gũkorwo mbere mũno makĩria tondũ njambaga gwĩka research yakwa, nĩ nyonaga nyingĩ no nĩ ngĩambaga gũkĩrora handũ mũndũ angĩũka nake kamũciĩ gake ga gũikara, naigua hatirĩ na goro, tũrendia just 1.5 peke yake. Rĩu rĩ, akorwo nĩ ũkwenda kĩya gĩkĩ ũgũka inbox yakwa 0798 008 008 0798 008 008 twaranĩrie, na nĩgetha at least ũhote kwĩgĩra kĩya haha Mũrera 40x60 ta harĩa twakĩire Hiram. Actually ti haraihu mũno na harĩa akoragwo, koguo ndũgecirie atĩ nĩ haraihu mũno, na koguo nĩ handũ ũngĩgĩũka wake kamũciĩ gaku ga gũikara. Na ndĩrona andũ gũkũ magĩtukania nginya angĩ magaka flats, koguo ngĩciria onawe wakĩota kũrĩ utajipanga sawa sawa. 0798 008 008 o rĩu na ihenya nĩgetha ngũbange, na ĩna title deed very genuine, na no wĩke search, maũndũ mothe nĩ ũkuona megũkorwo me sawa. Thank you so much.